Nakire ngoro gitihotanaga na tondu mugogo mundu kire wari ngairi uko reke tugikaranie nawe reke tukiaranirie ndugakindige uri wiki ya mundu mwe githiagirwo gutuka tugitirithanie ikinya gwa ikinya ngumenyithita na igira thini wa gatheti-ini citu na ciringi 100 na ciringi 60 ciringi 220 ci hamwe na ndiranengereria andu atatu thiini wa thimu-ini yaku thia haria M-Pesa paybill number wikire namba ya 429393 429393 account ni mwanege kiugo jaza utuma igana rimwe na ni gukorwo ina mweke wa kwihotanira either ciringi 60 kana ciringi 100 paybill number 429393 account ni mwanege kiugo jaza utuma igana rimwe na ni gukorwo ina mweke wa kwihotanira 100,000 kana ciringi 60. Tugira cigie magatheti-ini na nigetha tukorwo tugikimurika maria maragithie na mbere ndakwira mweri uyu ni wa muthatu no ri waheho uguo ukiringwiraga urugari ndukire indo na ikorwo wi hau kamurengeti-ini umenye urugari gutire kindu gukureherera no ni guthina kunene ni tondu ni uthayo ukirehaga ukaigua aca kwina heho muno njadingiumanie leke kure ukone kuroira ni tondu ndakwira maribura matikire mora thiini wa gatheti ya People Daily tukiambiriria maundu maria mekireirwo uritu muno makiria ni uhoro wigie miario irathire na mbere muthenya wa ira gatagati ga mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Aya ni aria makorirwo makigeithania ngethi cia thayo na magikorwo makiguithania ati bururi ndukarwo ringi ni tondu wa maundu megie kiuteti magikara thi magioka na kamiti ya mwanya iria akorirwo igioka na maundu kenda maria makorirwo makiguithania no nginya makorwo makimurikwo na nigetha gutigirirwo ati bururi uyu ni wagia na njira ya waiganania kwegie maundu megie kiuteti. Mucemanio uyu kana thimu ino irakihurirwo ni mutongoria wa bururi kwi Raila Odinga yukite oriri kurari na ngucanio oriri kurari na wari mwari gatagati ka rivoti ya BBI na kana ni vatie gukorwo gitoro thiini wa referendum one thutha wa munini wa kiama giki uria ni Wycliffe Oparanya governor kuria Kakamega na Edwin Sifuna mwandiki munene wa kiama kiu kia ODM gukorwo makiuga ati agikorwo kwina kigina kingikorwo gikionekana gia utwarithia na mbere BBI kivatie gukorwo gikierekerio kuri kuhurana na COVID kana na homa ya COVID-19 mundu uria urakionekaga ta ari ngwataniro kana kiama kia ODM tari kumairiria kiramairiria hari gukinyaniria maundu maria makoretwo makiuga ati ma BBI gutire mundu ungikimarugamia ndeto ici ni itariirio muno karatathi-ini gakana na kuratuika maundu maria marakorirwo magikiariririo na njira nene ni uhoro wigie rivoti ya BBI na iria vatie gukorwo gitorwo thiini wa referendum na nigetha Kenya makorwo magitua matua mao ngi wa maria marakorirwo magikiariririo ni uhoro wigie ngwataniro ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na iria yoikaine muno ta handshake na kuragituika handshake ni nyitite thinga na gutiri undu no umwe ungikimiinainia oroho ni marakorirwo kuratuika ona maundu megie guoya kana miari ire koretwo gitwarithio na mbere uhotekeku wa Raila Odinga gukorwo magithondeka muungano na munini wa President William Ruto ni ungi wa maria ringi magikorwo marakorirwo magikimurikwo na njira ndaya hau kabere onake mutongoria kana munini wa President William Ruto ni iriga gukorwo akiuga ati gutiri undu ungikimurugamia we gukorwo makiaraniria kana gukorwo magithondeka kiama na Raila Odinga na agikorwo akiuga ati agikorwo baba kwanza amwitire baba agikorwo baba no akorwo agitikaniria na manifesto ciao kana kioneki kiria makiri nakio gutiri undu ungimarigiriria makorwo magikenyitanira omwe wa maria maratumire kana matumite kiama kia ODM gikorwo gikionekana ta kiregucia muno makiria hari uhoro wigie ngeithi cia thayo o ndumwe na BBI ni uhoro wigie muungano uria uroneka ta mutongoria wa bururi arawikirira muno wigie muthuri ogwitwo Musalia Mudavadi Kalonzo Musyoka Moses Wetangula ndumwe na Gideon Moi thutha wa gukorwo magithondeka kiama gia kiuteti na gukorwo magikiuga ati riu giki nikio kiama kiria kiega muno na githingu muno gitari mahetia na kiria kiagirwo gukorwo gigitwaria kana gukorwo makiuga ni magutwara mundu umwe wao thiini wa kiama giki kuria thingira-ini wa iregi mwaka wa 2022 riu maundu ni magitheretio na ODM kana mutongoria wa kiama kia ODM arakorirwo agitama general make na arakimera riu maundu ti moru uyu no hamwe na muikarigite wa kiama kia ODM John Avadi ndumwe na mwariki munene Edwin Sifuna niwe ndirakwira urugaga mbeca ici ni itwarwo kuria kwa COVID-19 na nigetha njanjo ikorwo igethwo ndumwe na Timothy Bosire ndumwe na James Orengo ni amwe aria maragikinyiria mucie kwa Raila Odinga kuria mwena wa Karen
gukorwo magikiariria maundu matiganite thutha gukorwo manyitetwo ugeni ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Koguo maragithiite gwake mucii kuria koretwo keheri-ini thutha wa gukorwo akinyitikana na homa ya COVID-19. Ungi waria marakinyitie thiini wa mucemani-ini ucio ni hamwe na mubunge mundu ugwitwo Junet Mohamed na mundu ugwitwo Gladys Wanga uria ni mubunge mutumia kuria mwena wa Homa Bay. Thutha wa giikaro kiu kirathaganirio kuria mwena wa Karen kwa Raila Odinga, nake Dennis Waweru uria nake ni umwe wa aria makoretwo magitongoria kamiti ya BBI ni arakorirwo agikiuga ati gutiri undu na umwe ukuri uhutitie BBI na no igukorwo igigithie na mbere. Ningi ni arakorirwo agikiranira ati handshake ni rumite wega muno makiria na no meguthie na mbere na gutindikiriria ciegie ucenjia wa gatiba. Macio ni mumwe maria mekirirwo uritu thiini wa ngatheti-ini citu rucini rwa umuthe ni People Daily. Macio ni mo mageneral ma Raila Odinga urakiona thiini wa gicicio-ini giaku nio maragikinyitie kuria mwena wa Kere ni kwa Raila Odinga kuria marakorirwo magikiaria kana magikigia na miario thutha wa Raila gukorwo akigia na miario na President Uhuru Kenyatta, miario rirakuire ihindo taria itha rigima yini tondu marona gata mutongoria wa bururi amatiganirie no riu kuragituika maundu mesawa referendum no iguthio na nituko tukiariria maundu macio na muheshimiwa Mwathi ni tondu nayo bunge ndiriguire ambe kahuruke na niyo eregete na BBI riu guguthia atia matuko ni ngurereri matikininagwo ni gukia. Tuthie karatathi ga keri tumurike maria mekireirwo uritu na njira nene na maria mararungwo haha karatathi-ini ga keri ni uhoro wigie Kenya ingi ni manogetio kana ni maroneka matari yakenu kumana na mathire maingi maria makoretwo magithie na mbere kana makuetwo ni thirikari na kuragituika ati gukinya mweri wa keri thire wa bururi wa Kenya wakinyite trilioni 8 gaturumo 5 na riu wa Kenya ingi ni monanitie kwa kuiganira kwao makiuga ati mathire maya gukorwo magitwaririria bururi hatikaini. Ningi amwe maraiga ati ruciaro ruria rugoka rwa gukorwo rugikuithio murigo munene makiria rwa uria magakorwo magikiriha mathire maya. Ningi kuri gicunji kingi kiria kirendekithia kana kiria kironania haho yao gikiuga ati bururi wa Kenya waya kuremwo ni kuriha mathire maya na uguo bururi wa Kenya ukorwo ukiigwo handu hatakiagirire kana ukorwo githukirio mbica yaguo. Kumwe na icigo iria irakorirwo ikionania itiganeire na mathire maya ni gicigo kia Nyanza, Eastern, Western odumwe na Northeastern aria marakorirwo ringi makionania kwa kuiganira kwao na ngombo iria ikoretwo igitwarithio na mbere kana igikuo ni thirikari. Uthuthuria uyu wakorirwo ugitabanio ni kambuni ya Infotrack kana iria yakorirwo igithie na mbere kana uthuthuria wakorirwo ugitwarithio na mbere kuri kwambiriria tariki 20 wa mweri wa Dithemba mwaka muhituku. Koguo ni Dithemba 20 na Dithemba 23 mwaka muhituku wa 2020 kuria andu 829 makorirwo makihungwo mahuri. Ndeto icio cihinyie na njira ndaya hau karatathi kau gakeri hau thi. Mutongoria uria wari mutongoria wa bururi wa America Barack Obama ni atanyitwo gukorwo agiuka guku bururi-ini kiumia twerekeire gukorwo agithie kuria mwena wa Kogaro gukorwo Kogero mwena wa Kogero gukorwo agikihe gitio kia muthia ucue kana Mama Sara uria urakorirwo agikihurũka na arakorwo agigicokio tiri-ini. Riu Obama tonda na kigia na kanya arenda gukorwo agiuka guku bururi-ini kiumia twerekeire hamwe na family yake odumwe na agitiri na arangeri yake. Kimenyo no mundu wina hinya muno makiria ni tondu ari mutongoria wa bururi wa Korea America ni atanyitwo guka guku bururi-ini uguo kuikaria kuria Kogero. Riu ni mamwetereire na njira nene muno makiria agithie kuhe Mama Sara gitio giake kia muthia. Mama Sara akorirwo agikua tariki 29 mweri uyu mweri ucio urathirira wa gatatu riu mweri wa kana mweri wa gatatu ari na ukuru wa miaka 99. Obama arakiuga ni njira ya guka gukorwo agietha miri yake kuria kiri ni tondu ikiri guku bururi wa Kenya no gwe no ni njira njega ya gukorwo agiconnect na ngomi ancestors itikiri ngomi. Haya ile muthikire na discussion icio muratwarithia na mbere na ku micini guthiro ndakiuga reke tugithie na mbere ni tondu mahinda maitu no makiinikireirie. Karatathi igaigana karatathi ga gatano niko kararia uhoro wigie mubunge wa kuria mwena wa Kiambaa no uri urakorirwo akihuruka muthenya wa ira Paul Koinange uri urakorirwo agikihuruka muthenya wa ira ari kuria thibitari-ini wa Nairobi kuria athiaga na mbere na kwamukira urigitani thutha wa gukorwo akinyitikana na homa ya COVID-19 na kuratuika muteti arari muteti mwenyihia muno thegi ya gukorwo arari mundu wina hinya muno makiria arari mundu wina tuindo twake no ndarari mundu mwe safuni
ndarakiri na kamwitio arari mundu urekinyete na mundu urari na murugamo murumu muno makiria. Abunge makimucakaya kuria muthenya wa ira makiria kamiti iria aratongoragia ni marakorirwo magikiega hinya wa gukorwo makiumiriria maithori na marakorwo makiumwo ni maithori maririkana uria marakoretwo magitwarithania na muthuri kana muheshimiwa Paul Koinange na aria marakinyitanire hari gucakaya ni hamwe na munini wake kana uri ukoretwo ari munini wake kuria kamiti-ini ya ugitiri Fatuma Gendi kwa kuria mwena wa Wajia, Rozambuyu kuma Githumo, Peter Kaluma gatagate kaige na aria mararemirwo ni kwirigiriria agukirira makiririkana uria maratwarithanĩtie na muthuri uyu na maroiga ati ni marakoragwo makiona motaro kuma kuriwe thengia gukorwo arari umwe wao ta mũmbunge ni marateithĩkaga na njĩra nene hau horo wĩgiĩ motaro maria arakoragwo akimanengera kana akimahe arahurũkire rĩ na ũkũrũ wa mĩaka 71. Aikari nao makimucakaya maroiga matire mona mundu mwenyihia ta ũyũ ndaraonekanaga gukorwo agithie ta andu aria angi ati makari manene aca nginya ni arakoragwo akitigana na ngari yake na agathie kunyitanira na arata makamukua ararugamagia ngari mukira-ini wa bara agathie gatuka-ini karia ke hakuhi nake agathie akagura soda na mandathi akahe andu aria makiri nao arakiri mundu urakonektaga na andu kana uranyitanagira na andu na njira nene muno makiria. O undu umwe ni mutongoria wa bururi akimucakaya ta mutongoria urakiri njamba na mundu urerutĩire muno makiria gutigirira ati bururi uyu ni wagia na thayo na ni wanyitana na njira iria kiagiriire. Uguo no taguo munini wa president arakorirwo akimucakaya hamwe na Raila Odinga kuria marakiuga ati ni mutongoria utarari mwendi na urari na kioneki kinene muno makiria kia uria bururi uyu unginyitana na ugie na thayo. Aya makimucakaya amwe marakorirwo magikiuria riu kaba BBI igikihituka ni tondu giki kirari kimwe gia kioneki giake na ni arahuranagira urumwe wa bururi na njira nene muno makiria na uria utanyitwo gukorwo kionekana kuhitukira rivoti ya BBI. Aingi ni mathite na mbere na kumucakaya ta munini wa mwereki munene kiama-ini kia Jubilee uyu ni Joshua Kutuni na uria urakorirwo akimugweta ta mundu mwenyihia muno makiria arakiuga ni down to earth mundu urakiri mwenyihia muno makiria na mundu urakoragwo agikinyitanira muno na kurumbuya maundu maria marahutia Wanjiko na njira nene. Riu rivoti iria ikiumite ni ati agakorwo akihurukio muthenya wa Jumamothi ni rucio ni Friday muthenya wa Jumamothi nirio agakorwo agigicokio kana agikihurukio. Ndeto icio wihinyirie na njira nene karatathi ga gatano tugithie na mbere na gucakaya mutongoria uyu na uri urari mutongoria njamba tukiinekereria reke tu hutie karatathi ka mugwanja ni tondu riu thibitari ni ithirite dawa ni ithirite njanjo ino ya AstraZeneca neria iraheanwo gutari na marihi. Riu dawa ino iratuika riu ni ithirite na thibitari imwe ni cikianiriire na kuga ni cikirugametie uheani wa njanjo ino thutha wa gukorwo igikiinekereria no ni magukorwo magikiheana rivoti kana magukorwo magicokereria mutaratara uyu wona njanjo ino yakorwo igikiuka ringi guku bururi-ini. Njanjo ino ithirite o riri njanjo ya kuma bururi wa Russia neria munini wa president akorirwo akikinengererio muthenya ungi ikoretwo ikirehete ngucanio guku bururi-ini ona gutuika ni rakorirwo igikihitukio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri guku kana ministry ya ugima wa mwiri guku bururi-ini ikorwo ikihuthika no kuragituika ti biacara yake gorwo igikihingurwo. Kwina makinya maria mabati gukorwo magikinyukio mbere ya njanjo ino ikorwo ikirutithio wira. Undu wa mbere ni kuria njanjo ici ikoragwo ikiheanirwo nake mũmbunge ni mũmbunge uriku wa kuria Rarieda Otiende Amolo riu ni andikire marua ruhonge rwa dawa guku bururi-ini niruo Pharmacy and Poisons Board kienda gukorwo agikimenya maundu maria mathiurukirie kana ngucanio iria ithiurukirie njanjo ino. Umwe maundu maria arenda gukorwo akimenya ni kana dawa ino ni hitukitio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi niyo WHO. O undu umwe na kwenda kumenya nu ucio urakorwo akirehe njanjo icio guku bururi-ini ni tondu gutikire kuramenyekana nu ukoretwo agicirehe guku bururi-ini. O undu umwe na kwenda kumenya hindi iria ciakorirwo igikihitukio kana hindi iria ciakorirwo ikiondwo gukorwo ikirehwo guku bururi-ini. O undu umwe na mbeca iria igukorwo kana mbeca iria ikihuthikite kurehe njanjo iyo kuma kuria Russia nginya guku bururi-ini. Ngumenyithie gukorwo kiamukira njanjo ino
ya Sputnik kana Sputnik oro ukimita no nginya korwo ina kuma ciringi 16,000 gitumia riki njanjo ya mbere irathie na thogora wa ciringi 8,000 nayo engi igathie na ciringi 8,000 tondu no nginya korwo kiheo njanjo ino maita meri. Okay, ciakinya hau witwire na nigetha ukimenye uria ugugwika no igukorwo gukianirirwo kuria njanjo ino igukorwo igikiheanirwo na ni njanjo irakoretwo igikirehe kana hiuhitie ngwatiro iguru ri witwika ndikire rakihitukio guku bururi-ini. Twambe tutige na ngatheti yo tuinekererie na ngatheti ingi ici no kuhutia nguhutia ni tondu maundu macio no mo ndakorwo ngimahutia thiini wa ngatheti ya People Daily na ni uhoro wigie ngatheti ya The Standard iraria uhoro wigie ikinya ria mbere ria kuonania ati Raila Odinga ni agakorwo ari kihitahitaniro-ini kia president mwaka wa 2022 ni thutha wake gukorwo agigikia marua kana gukorwo agikionania wedi kuri kamiti kana board ya ithurano ya kiama kia ODM ni rira koretwo iheanite ihinda riria rifatie gukorwo mundu wothe uri randa kuhuranira utongoria wa bururi agirirwo gukorwo akinengeranite marua make. Raila Odinga ni arakorirwo agikiuga we ni umwe wa aria marenda gukorwo makihuranira utongoria wa bururi kuhitukira tigiti wa kiama kia ODM. Aundu mwe na mucemaniro akorirwo gigithie na mbere na kiama kia ODM riu kiroiga ati rege no nginya thie na mbere thutha gukorwo makiaraniria kana Raila Odinga gukorwo makiaraniria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na ni ndakorwo gitambia njira ndeto yo na njira nene muno makiria thiini wa mucemanio uria maragire muthenya wa ira ni marakorirwo makiaraniria na kuga ati urumwe no urumite muno makiria gatagati ka handshake. Ngatheti ya Daily Nation nayo iraria uhoro wigie ati riu gutiri nganja cieho Raila Odinga ni agakorwo ari kihitahitaniro-ini kia president mwaka wa 2022 karatathi ka mugwanja nducihinyie makiria na tukirikireria na ngatheti ya The Star ni uhoro wigie thimu ira irahurirwo gatagati ka mutongoria wa bururi na mutongoria ODM Raila Odinga undu umwe na jamba ndirona cioritwo mbica haha ikirurungana na ikiuga bururi ni uhingurwo ni tondu ni magitete mawira mao na njira nene muno makiria. Iyo ni ngatheti ya The Star tuko tugikiaria ndeto icio hanini ciria andu mahutitio ni mawatho maria marakorirwo magikigathikwo. Tugithie kunanira njungwa na muheshimiwa Mwathi ngoro gikumenyithia ati ndiona ciringi 100 ndina ciringi 60 jaza thimu-ini yaku na ihenya M-Pesa paybill number wikire 429393 429393 account name wareka kiugo jaza utume 100 wihotane ciringi 100 kana 60 paybill number 429393 account name wareka kiugo jaza utume 100 nie nigukunengereria ciringi 60 na ciringi 100 andu atatu omwe ithaa riri ucio nge ithaa riri ringi no cio nge ithaa ria kuinekereria thaa 4 thie thimu-ini yaku igeria munyaka waku ni tondu ndoe niri kweriumia magetha ndukanoge ni kuhanda. Tuthie kumenyithia uhoro ungi kuria Farmhold Ventures Limited maragwitira mugunda kuria mwena wa Matu. Broti ici ni cia 50 by 100 na cia kilomita 5 tu kuma Matu town barabara-ini ya Thika guthie Garissa na ikuhiririe barabara iria iratanywo gwikirwo ramisha ikuhi ya Matu guthie Enkalala. Thogora wa broti ino ni ciringi 155 no ri deposit wiki ciringi 50 ici ngiokorwo kiriha kwa ihinda ria mieri 6 broti ici ni njirigire na igekirwo nginya gate kwina mai o ndomwe na thitima ni marahana discount kuri aria maragura cash o hamwe na chamaza ni maratwara andu kuona broti ici muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi kimacerere kuria Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na namba cio cia thimu ni 0703 55 44 33 kana 0704 55 44 33 0704 55 44 33. Farmhold Ventures Limited marakwira guiding you to own. Twabe tugaruri oro hanini ni cenjagio muikirie na nigetha tukorwo tukiunanira njungwa na muheshimiwa. Ni oro ringi na nigetha tukorwo tugikiaraniria ngwiraga ni tigutua cira no ni kwendana na kirigoro gitihotanaga na muheshimiwa Peter Mwathi kuma kuria mwena wa Limuru niwe mubunge wa gicigo kia kuria Limuru kana gicigo kia ubunge kia Limuru tuko tukirunga igire ithatu ciegi utongoria ciegi uteti undu mwe tugithii na mbere na gucakaya umwe wao tondu arari koligi wake kuria bunge. Karibu sana.
Thengio muno Mr. Kihumo na nyambire na kugeithia andu othe kwanja andu